Njĩtũkano ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩthegea kũrũmĩrĩra mĩario ya mbunge amwe gĩtarũ gĩkĩ, makĩanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2032, ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ aruna mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Turera William Ruto agiuka 2027 ndakanoke na Rigathĩ wa Gachagua, agoka na Ndĩndĩ Nyoro, tondu oka na Rigathĩ wa Gachagua wĩra wake nĩ ũgakorwo mũritũ mũno, tondu ũcio nĩguo ũhoro wa ma. No oka na Ndĩndĩ Nyoro, ona hihi angĩkwenda tũmahĩtia tũmwe no oherwo mamwe mamo. Rigathĩ wa Gachagua rĩ atungata deputy president kĩmera kĩmwe, na kĩmera kĩu kĩngĩ 2027 rĩ nake Ndĩndĩ wa Nyoro rĩ atungate. Fanyia wananchi kazi, turudishe William Ruto na Rigathĩ Gachagua. 2032 tukuje tuangalie hawa wenye wako tuende uchaguzi, but we cannot be every time talking about elections. Nĩ kumana na ngucanio na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ingĩrĩire na kũmĩteanĩria ta gũkorwo ĩtarĩ kĩene, akiuga ona nĩ kwagĩra president na thirikari yake gĩtĩo kuona ona matininĩte mĩaka ĩrĩ kuma mathurwo wabici-inĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2032. William Ruto amechaguliwa juzi mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Munataka kurithi munataka kugawa mzee akiwa hai. Surely you people, what is you young people, what is the problem? President has just been elected. Si mwaka moja. Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndiye atasucceed yeye 2032. Senator wa Murang'a John Nyũtũ na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩ amwe arĩa makoretwo mũhari wa mbere kũhũrĩra ndebe mũmbunge Nyoro gũkaiũkia ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa ona mathingatĩte president gũkamwamũra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ta mũnini wake kuona Rigathĩ ndakoretwo agĩtwarana wega na atongoria arĩa angĩ, mĩario ĩrĩa Gachagua atianĩirie ta gũkorwo atarĩ na bata wa ngucanio cia kĩũteti. It is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga kazi. Wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time. Number 2, it is also being very insensitive to the people of Kenya. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga anyitĩte mbaru mũrũgamo ũyũ wa Gachagua akiuga rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa atongoria gũkorwo magĩũkanĩrĩra ciĩgiĩ ithurano ciũkĩte, na makĩria akiuga ndũngĩiganania mũtongoria wa gĩkĩro kĩa mũnini wa president na mũmbunge wothe kĩũteti. The deputy president is the principal assistant to the president of this larger constituency called Kenya. Ndĩndĩ Nyoro mheshimiwa is, yes, by virtue of the position he was elected to by parliament, the chairman of budget. The chairman of budget is just like the chairman of energy, the chairman of education, and unless we just want to hype it to some other levels. Igũrũ rĩa ũguo Kahiga hinyĩrĩirie ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria othe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no wa bata mũnene mbere ya ithurano ciũkĩte, kuona ĩno noyo njĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũkahota gũtĩĩka na uge wao heo gĩtĩo harĩ kũmba thirikari ciũkĩte. Atongoria arĩa maumĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ makwendwo magaciraga marĩ hamwe, makariagia mũgambo ũmwe, nĩ tondũ kũrĩa tũrorete 2027 na 2032 tugateithĩka nĩ gũkorwo tũraria na mũgambo ũmwe ta rũrĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama. Thank you very much.